Irene Muthoni muikari wa itura ria Cianyi gicigo-ini kia mbere ya Rugongo ari mihango-ini ya guthambia kioro giake kiria warora hakuhi urakora ni ngurani na cioro iria tumenyerete matura-ini cia marima. Muthoni ni gatagati ka aikari angi aria magunikite na tabarira ya guthondeka cioro cia kiriu iria iraterefo na unyitaniri wa kambuni ya Bimas iria marauga ni cenjetie miturire yao na njira nene. Bimas ni utukite maundu mega tondu vau kabere turakoragwa na mathina ma cioro. Kioro giki turatumagira mbere kierima gitirakorwa gikiega tondu ciana ni irarwaraga muno nondu wa gwithira ngine irauka indori rwagi ukethira ni rwingi muno na nyenje ukethira ni iraumirira ku marimari magu ukethira ni ciauka nyomba ni rira twathambia cioro taimwikiru ndawa ngine ikoragwa nyingi na rwagi no rungi icio na rwagi na muruke iti twavektaga koguo ni tuonete umithio wa cioro icio rionthe ni kigirigicaga giko kingi tuma mirimo yumira lakini riria twagire kioro giki gia Sato ni twabotire gukorwa tugicuia mirimo tondu kindu kia mbere ngiria igurukangaga rwagi ruria rumaga kuria rungu rwingi rugautonya kundari nundu akwaga kioro nikina murango nikiabotire gukorwa kiarigiriria indo icio cionthe na gukigia na utheru wa kwiganirira. Mbere ya magete na cioro ici kuiga utheru meciini na muno kuri ciana nini urari wira munene kuona itingihota kuhuthira kioro kia irima na uguo marahinyagiririo kumareka meteithie nja magacoka makoya gutwara kioro. Riu kwi varia twacaragia ciana ithie kioro nigetha riu twose tuthire kioro no riu tutiitigagira ndu matingigwa tondu riu athie kioro ni gikunikite koguo ningithie gikunure gicoke gikunike ringi coke tuthambie koguo anao ni makenete no voro ucio twaturite na kioro upeni irima mwana ndangithie mwana mugeni no githire mundu mugima rwagi rukaumaga kuo ni ruguturwaria mirimu nyenje ni ikuma o kuo no kuma riu twareheirwo urutani ni arimu ni twonire ari wega ni undu niki kina utheru wa kuigana no urabota guka kioro giki na akathie wega na ndangigwa tondu mbere irima rivo mwana yangi ukagitoboka kuo no riu mwana munini ukubota guka athie wega na akorwa isawa. Hamwe na cioro ici cia kiriu rungu rwa tabarira ino ningi aikari no mahotithitio kugia na matangi ma kuiga mai undu uria umarutite murigo wa guturia mitungi ng'ong'o. Riu riwa rira rinene oguo ndina thina ni mai tondu ndahotete gukorwo njigite mai ritangiri 5 ndingihota gukorwo nyanangite na kuhura tukuo twakwa gutheria muci uguo ndingihota gukorwo thiritie koguo ni ndinakua mitungi andu aria angi magikua manjiva mana store ni mbecaga ng'ombe ciakwa ngatumira nyumba kinya mburi ciakwa ni ndethagia muno voro wa manji. Tabarira ino ni tambitio nginyagia makanitha-ini na mathukuru-ini ma muingi niguo utheru uyu uri micii-ini ukinyanire nginyagia kuria muingi uracemania. Na engi ni megwire mari free magiuka kanithari tondu ni monire ni kwagia na utheru wa kwiganira kanithari koguo riu ava ni utheru nurugamite na njira ya yagirire na makegucaga mari eganiru wana mari gikarori thiini wa kanithari ona ria makuthie thiini wa ciorori ino ciao makegucaga mari eganiru. Ni tabarira icenjetie uthio wa micii na matura guku mbere ya Rugongo na kugacirithia miturire ya aikari na aikari ni makenereire ni gukorwo maraheo indo ici na ngombo marihagire kahora kahora. Mundu no akorwo na matangi ma mai maria iyeire niguo na riria gutarira mbura ri na riria kwina rationing ri mundu no age gute mathaa na guthie ruwi kaingi akorwo ati no arahota gutumira mathaa make muno wega na kurutithia biashara kuonjorithia biashara. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.